Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kuga kampeni ya punguza mzigo iria ikoretwo igitongorio ni Ekuru Aukot wa kiama gia Third Way Alliance ni ikinyitie gikiro gia gwitia kura ya mawoni. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu kuga we ni ehariirie gwitetera igoti-ini kumana na mashira ma ngukumio maria makoretwo mamugumiire. Shemania na Karisto Mwaura kumarare uria ugite watheti woje na akoretwo akirutira mawira make we mwene ona thengia wake gukorwo na wathe wa kuona. Niwere kwa nyuko ani wathogu turi no cio na thiini wa tafarira ya unduire witu turathie na mbere na guithirania ciegi marika ma Mugikuyu.